Onjoria anene na anini barabara-inĩ ya Geoffrey Kamau taũni-inĩ ya Naikuru marokete harĩa maretaga wabici ciao kũgeria kũhonokia kĩrĩa mũndũ angĩhota gũthara thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo mathaa-inĩ ma ũtukũ wa Jumamothi. Arĩa mahutĩtio mũno nĩ ene biacara cia kwendia ngari, ceceni cia kwendia maguta na mĩkawa, nĩcio makiuga thirikari ndĩnamahe ihinda rĩa kũigana gũthamia indo ciao. Ithuĩ twĩthire wĩra witũ ona kuma rũcinĩ o ta kawaida, twathĩnja, twarehe nyama, twarehe mboga, twarehe waru, twarehe kĩ. No rĩu rĩrĩa mũrona nyũmba icio ciothe nĩ hake rangi, ona kũrĩa kuma kĩrabu njohi nĩ kũrutwo yarutwo, rĩu twarigwo nĩ atĩa tũgwĩka. Marauga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ wa Jumamothi nĩrĩo gĩkundi kĩa andũ makinyĩte 30 maheirwo ũgitĩri nĩ obithaa a borithi mekinyie mawĩra-inĩ mao na kũmera meherie indo matuka-inĩ na nyũmba ciao igĩkĩrwo marũri ma rangi mũtune kuonania itibati gũkorwo harĩa irakĩtwo. Na notice ĩyo tũtirakĩrĩtwo, korwo nĩ tũrakĩrĩtwo tũtingĩ complain mũndũ, tondũ ũngĩkĩregera gũkũ nĩ kwene. No ithuĩ haja itũ nĩ kũruta wĩra, turute wĩra nigetha ona ngoro nĩ andũ arĩa wandĩkĩte makione wĩra wa gwĩka atĩa. Twaremwo nginya nĩ kũruta ciothe, ona thaa icio na mũrakĩona ici ciothe mũrona nĩ indo citũ ici. Hii ni mali yetu yote na ni mali ya pesa, nĩ indo cia mbeca nyingĩ mũno. Gatagatĩ ka mweri wa kanana mwaka ũyũ nĩrĩo kambuni ya reri bũrũri-inĩ yaheanire notithi ya mĩeri 3 kũrĩ onjoria aya makĩrwo mathame nĩguo njĩra ya mũgithi yarahũrwo. No kĩrĩa kĩratũma ngoro ciao ciname makĩria nĩ atĩ rĩrĩa makomboraga mũgũnda ũyũ wa kambuni ya reri magĩire na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno na makĩiguithanĩria ihinda rĩrĩa makũhũthĩra mũgũnda ũyũ. Tulikaa kwa table tukasikizana tukalisa hapa 30 years tukakaa kwa table sawa. Leo hii wakati wanakuja kubomoa hawataki tukae kwa table tusikizane venye tutafanya. Uyu uri ni uhoro kweli wa kũrĩrĩra Mũkenya na no hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ tũgerie gũthondeka mawĩra nigetha andũ aitũ mone mawĩra. Andũ arĩa megũkũ nĩ hakuhĩ andũ a wĩra 30 na andũ aya othe nĩ maracokire thutha wa COVID-19 kũrĩa kũratũrĩte kũhingĩtwo. Gũtinaga na icanjama cia andũ kwenda kũgetha kũrĩa matahandĩte makĩenda kũinũkia matigari ma nyũmba iria imomoretwo, ũndũ ũrĩa borithi matanetĩkĩria. Tabarĩra ĩno ya kwarahũra reri ya kuma Naikuru gũthiĩ Kisumu ĩratanya kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 8 yũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.